Kunyagio kwa mbica ici cia Josephine Njeri Kanyure ni muonjoria kuma Gatũndũ ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu gũkĩrĩkana kũrĩ na gĩturwa arenda nĩkuo kũrarakĩte athiriti yake arĩa maumũrũrũkĩte na gũkũmithia mbeũ njĩthĩ arĩa makoretwo magĩtheremia mũhuhu ũyũ nenda-inĩ. Kũringana na atongoria arĩa nĩ hamwe na ahunjia, mbeũ njĩthĩ makoretwo magĩtũmĩrwo ũru gũtheremia mũhuhu nenda-inĩ, na kuona nenda imwe nĩ ciambĩtie kũrĩhana makorio magarũrĩre ikinya na gwĩka maũndũ mangĩ mathondekera mũtũrĩre. Maugĩte nĩ mambĩrĩirie mĩhang'o ya gũtara mbeũ njĩthĩ ũhũthĩri mwega wa nenda makĩria makanitha-inĩ nĩguo kũmethemania na mogwati ma gũthũkĩria andũ marĩtwa. No njũrie mbeũ njĩthĩ ĩtige kũhũthĩra akaunti ciao kana ĩtige kũhũthĩra thimũ-inĩ ciao nenda-inĩ gũthũkia kana kũhaka gĩko marĩtwa ma andũ, mahũthĩre mĩeke ya gwĩteithia. Social media kana mbeũ nĩ ĩteithĩtie andũ mũno ũhoro wĩgiĩ kũgĩa mbeca ciao gwĩteithia, kwoguo no nyende tũtige kũhũthĩra social media ũru. Ndagĩka icio mũndũ arona cia kwarĩria kana kwarĩria ũru wa mũndũ ũcio ũngĩ na mũndũ ũcio ũngĩ nĩ wega areka, kaba kuoya ndagĩka icio na kuoya bado icio wĩna cio na kuoya intaneti na kĩrĩa Mwathani akũhete wĩyethere mbia nĩgetha wĩ mold kuma hau gũkinya harĩa hangĩ. Njeri akoretwo akĩrĩkana nĩ arenda gĩtĩ kĩa mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo kumana na ũtana wake kũrĩ arĩa hatarĩrĩku matũũra-inĩ, ĩndĩ atongoria makaregana na mũhuhu ũcio. Ona gũkĩrĩ ũguo nĩ morĩtie Njeri gũthiĩ na mbere na gũtambia wendo matũũra-inĩ ategwĩtigĩra. Na no wega kwa kũhaka rĩtwa rĩake gĩko tondũ ndarĩ gĩtĩ arenda, na no wega kũmenyerera rĩtwa rĩake tondũ akoretwo thĩinĩ wa community, akoretwo agĩteithia ciana cia ndigwa, akorwo agĩthiĩ children's home na kũrĩhĩra ciana nyingĩ iria itarehota cukuru. No wega mũndũ agatwarwo na makinya marĩa we mwenye wendete. Wa mbere nĩ ngwenda gũthereria andũ aitũ a Gatũndũ North ona bũrũri mũgima, ndĩmere Josephine Njeri Kanyi gũtirĩ gĩtĩ arenda gĩa Gatũndũ North kana kĩrĩkũ gĩa siasa. Matige kũgiritania mũtumia ũyũ na maũndũ marĩa moru ma siasa na makĩria mareke mũndũ ũrĩa wĩ gĩtĩ-inĩ aheo gĩtĩo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua.